Ona makiongagĩra mbia makorwo makimenya kwĩna mbara between o enyewe na Senate. Nĩ ndereti ĩgiĩ mũbango wa ambunge wa kwĩongerera marĩhi mao ma njoherera nĩ ĩrĩa ĩrehete ndũgamano ũndũ ũmwe na mawoni ngũrani gatagatĩ ga atongoria kaunti ya Embu makiuga Wanjikũ nĩwe ũrahinyĩrĩrĩka rĩu nĩ tagĩte mũmũteteri. I also, in my position as deputy governor of county, condemn that action at the awiti mbia makiri endelea ndo tumarasabana huko mashinani na no nginya merwa ndo huko mashinani mena mwingi muno. Atongoria makiuria mbunge mambe manine njacukano iria koretwo ho gatagati kao na Senate handu ha gwiciria uria mangĩhũnia o ene matekurumbuia Wanjikũ. Tukamurutira mbia kwa kurambia cionthe ni irathie mifuko au allowance ngiri 220. Ai tukaruta ugo jameni ntukuruta ugo kwambia mukuruto rwa kubai itangiri ya Kenya ni rimwe Uhuru ni umwe thirikari ni imwe Nĩ turamenya kwĩna mbara ivo na kũrũ magĩkinya mandu makereanwa mbiga ukacinjere tukarigwa ni tucikira budget iriku uguo ningenda kuga ithaa riri tondũ bakorwo magĩciribũrwo mĩcara ĩno mareta atĩ night allowance ndicikatũmagana kwanza kwa allowance cia kumamaganĩra na itandari cio. I don't seem to understand this. Atongoria maririe mĩario ĩno igongona-inĩ rĩa macindano ma gũkũria taranda cia mbeũ njĩthĩ mwena wa Runyenjes na harĩa mũcindi aramũkĩrire kĩmanjĩka gĩa ciringi 100,000. Mohoro Gitau, njĩtagwo Jenga.